mwiroreri wakwa wa mbugu ya Agikuyu ukireherwo ni nie Guka Wainoro ni ndathengerera hariwe nigetha twarie ndeto njega cia unduire witu wa Agikuyu o uria nie njugaga ngutura nguheaga nginya hindi iria ukagia nota okunoku wa kumenya unduire ni wa Ngai njuke ngoma theru na thimo ĩyo 15 muraini wa 11 tareke toigue muraini wa 11 kwa ngoma ri kwa ngoma ri o gwataini na nero-ini ri kuri o uthio-ini wa Jehova makiria ma uguo ri egithe ngoma tingoro cia ciana cia kirindi iria ihurukite ikoima mere-ini ino riu kiuria giakwa ni atiriri ndikurega ngoma ikuo no gayukanagia ngoma theru na ngoma thuku tondu ngoma thuku ri nikiciikaga andu ngoma thuku ndikwenda gutinda ngithoma muno na no nyende tuge ni kuri andu moe kuga witikio muno ati ni njitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe na ngetikia Jesu Kristo murio wake wa mumwe waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru agikinyarirwo hindi ya Poncio Pilato agikua agithikwo agikuruka o kou kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri yakuo akihaica iguru na ni akoima kuo oke guku thi acirithia aria me muoyo ona aria makuite no ngiwoigite ni ati uhoro wa ngoma na ni hongo kwirite ni gwendete kwaga guthoma muno uhoro wa ngoma no andu aingi muno tondu ndimenyaga niki twekirwo tutiotaga kunyita niki mundu aroiga ngoma iria ingi coka kuoneka ngoma theru cionekaga thiini wa kiambiriria 37 muraini wa 33 ati nake Jakubu agikimenya uhoro wa atiriri ati muriu ri ni nyamu cia githaka imurite hindi ria henirio agikiuga ti theru niguo uyu niguo kanjo wa muriu wakwa uria ndamuthondekeire waru wa ehumbaga ni ti theru ni nyamu njoru imurite na atire nganja Jusubu ne mutinangie ni nyamu Jakubu agigitembũranga nguo ciake akihotora tama wa ikonia njohero agikirĩrĩra mũriũ matuko maingĩ na wario wake othe na iretu ake magigiokera makamukiria maithori no akirega gukirio akiuga maithori akiuga atiri acani nie ngutura ndiona maithori o nginya riria ngathikwo numirire mũriũ wakwa o kou kwa ngoma uguo ni kuga atia kwa ngoma theru ti kwa ngoma thuku umenye mundu arikia guthikwo kou tĩri-inĩ iyo ni ngomi kiria gicoka kwambata rĩera-inĩ ni roho ucio uguo ni kuga ucio ru ni arikia kuingira thiini wa spiritual world no ithuĩ twĩ physical twĩ thiini wa mwĩrĩ tareke tuingire ngoma njũru ri ciĩkaga atia ngoma njũru ũngĩaga kũhingia watho ũrĩa wathanĩtwo nĩ Ngai ũnyitagwo nĩ ngoma njũru na nĩ irĩ mbara nicio ngoma iria itaigaga andu na thayu ngoma njũru nĩ irĩ managi wonaga mundu arekania tumanagi na ngoma njũru nĩ irĩ irumi uguo mundu ona angĩnyitwo nĩ ngoma njũru ona arĩ wanyu no mutigire kĩrumi uguo irumi titigagwo nĩ andu arĩa athingu na ngoma njũru no irĩ mĩgambo ya mĩhĩtwa mĩũru
nago itare urenge wehitira mukaguo ati ndingikenda kuigua ona ingigakua ndingikanenda kuigua uguo ngoiguaga ndingikanenda kuigua ati ni ukomete na mundu murume ungi nake agakuria we ni ukandukaniria asa mihitwe ori irehaga migambo naguo mugambo cio ni urehaga maundu moru riu ngoma njuru no irehaga muthiro andu magathira makanyaririka makanyamarika na ngoma njuru no irehaga kindu gigwitwo muthiro wa kunina mucii mugima riu ri tareke tuingire maundu tondu ni njui mutimenyagai riu ngoma theru ni iria ati ni twatiganirira ni ukarehe ruracio rwa indo ciakwa aingi manaheo uhiki ukona mundu ni aheo uhiki no gakigua twaheana uhiki ona 8,000 kuheo tanyita kiugo kuheo ni kuga atia hau kugaramia kuheo ndunathugurira kuheo ndunanogera kuheo waheo o uguo tuhu wathie na 8,000 werwo ni mwaheo hiki no mwakirwo atiriri Ngai angikamũtanahĩra ri muone kanyamu kanyu ri mutigagicoka mucio mucokie makinya ni tugekaguo we ingeria thiini wa mutego wa kindu gigwitwo watho ucio we ingeria hariguo ni urehaga mathina moru muno mungikaga gucoka cietagwo ndigiriri twatigireire atia uguo ngoma theru ni irehaga ndigiriri ngoma theru uguo mundu ucio akihuruka ri ahurukirio ti theru ni waweru ni ahuruka oi ni ndina mwari na ni twaheirwo hiki no twaheirwo na 8,000 na tukirwo ni tugacoka tungikarikia kuona kawega tutigana gugicoka niki gikunyita ciana ici kunyitwo ni cioho ukuna mwana arathukuma muthenya no tuku mwana uyu atungumanirie ona ni athamire bururi athie na nja wa bururi ona ni athire ku aruta wira na kio muno ngo ndeteithagia onaki ni cioho ongikorwo kwanyu ni wigerageria gwikioho coka na mucii Jeremia akirwo andu ni macoke magomano-ini ma njira coka na mucii o kaundu kau no karehe kindu kingi tondu ni ndigiriri atigirirwo ati uguo ni gukahingio ni undu coka kurehe kindu gigwitwo ndwari oigwe mundu akiuga heya ane hau rohonge ya Ngai kandakireirwo ni ciao kuguru kou ane ndokirari hau Ngai ngwika atia we tiga mucayo thie mucii coka na mucii wiurie wite kamucemanio wambe wiurie niki gwathire uthie kwanyu wiurie uthie kwanyu ni ukuona gitumi kiria kirakuria ni ukuona gitumi kiria kiratuma ciana ciaku ciagege kinderio tondu ndigiririo icio ri no irehaga mugambo waki twatigeirwo mugambo ni tugatwara kina equals ndigiriri twatigereirwo uguo thii mutwerie ndigiriri kwanja ici ni irete andu muno na tondu ndigiriri ningi no irehaga kirumi mucii
ukuna andu mathiaga guo kona manyitwo ni yundu cia wonje ndigiriri ni njuru ikariga oguo kiria mwarikanire nacio athoni anyu tathiei gitwarwo na ihenya toria kwahotekeka na warikia gutwara ri riu ningi umenye ni kuri maruta ma mucio ucio maruta macio ri na kiriko ri na kindu gigwitwo thiri maruta marehe ndwari ndwari mwene ta uguruki ni ndwari kibaba ni ndwari na ni ngwenda kumenya atiriri na ni njuritie muno na njagite munjokeria ni ndwi no itagwo inheritance genetic ni ndu ati mutumia athie thibitari ari na ihu orio kiuria kwanyuri ni kuri mundu uri wagwa kibaba ndagitari akandika he possibility ona gaka wina kodari akagwa kibaba okaigua ni kuri mundu kwanyu utengagira thakame ni kuri mundu kwanyu uri murimo wa shukari ni kuri mundu kwanyu we wanyitwo ni murimo wa cancer ni kuri mundu kwanyu uri wagoroka nie ni ndiuragia kiuria niki gitumaga turege kurio ni kuri mundu kwanyu uri warwara typhoid murega kuria niki ni kuri mundu kwanyu uri wanyitwo ni malaria ndirenda kuga ati gutire itihonagwo ni ihonagwo cia murimo ni urimo ni uhonagwo ni urimo wa kuria uru ni urimo wa kunyua uru ucio ni uhonagwo no tatwiria atiriri iririkanire ni cancer kwanyu ni kware mundu wari nayo ugiagicoka akigia uguo ni ya kwanyu riu kiuria giakwa giukago akorwo wona ni athondekwo ndirahona ri listen to me tafadhali wona ni athondekwo ndirahona ri wona kugwa guku gwa kibaba kurathondekwo na gutirahona ri cokai na mucii ucio ti murimo oguo unyite ngurani wiaga kuhonwo ni ndwari yahonwo ni murimo urari naguo urimo tondu ni urimo kunywa mai matari matherukie urware typhoid ni urimo kuriania mirire miuru ni urimo oguo riu no ne kindu gigwitwo ndigiriri ni ndwari ya indo ciene angikorwo no waga kuhonwo tondu gutire murimo ona umwe utekagirwo kindu gitagwo uthuthuria niyo mwitana githungu research oguo thuthuria ri wekwo ri oneka gitumire ugakiheo murigito niguo muthaiga wa kurigita wa meria ri ukahona wona ndona hona ri tigai kuria marigu cokai na mucii uguo maundu ni maya ndwari na murimo okeu urwarite okeu enakio ubatie riu guthoma ni ndwari ye kana ni murimo wetwira ni ndwari ri ndugithie mutware wako ni murimo ri ndikare thibitari uthondekwo okay maruta ni ndagutariria riu reke toingire kindu gitagwo kiriko na ni ndakwira wega ndakwira gutire kindu kiuru ta ungirega kuhingia maundu macio
Riu tareke tuingire kiriko giki mwarikaneire ri utahingagia ri githe ndui nikio na ndenda kuria gwokire atia ati kwanyu ni kuri giki kiri muninaga gwokire atia ati kwanyu ni mukoro mugairwo giki heba turi kwa muture muoyo Gaya mumeneire ki aregire niki ati o mwane mwakura akaruta kindu thito yake akamukumbura nakio o mwakinya handu akamukumbura na kiundu niki giki tueriai na kwanyu na mwaga gotueria nie ndireho nindakwira horo tareke tuke kaundu kau kage kare hagathina muno gatumaga yundu icio cioneke nikiriko tondu nakio kiriko kiuri nikio kirehaga ndakwira wega maruta marehaga ndwari equals merimu imwe toguruki nao maruta macio ri me maundu maingi riu reke tuingire kiriko mwarikaneire ni ukandehere ngoima ni ukarehe njohi ni ugathinjira muhiriga ni ugoka kuhura riboti kiriko giki kirehaga ndigiriri kiriko kirehaga ndigiriri nacio ndigiriri kare kindu gitagwo kuhuguya muhuguyo ukona nginya na wahikia mutumia ndarakinderia gwaku no arahuga ena gukwa ithere rwe rugu rwe nako anyitwo na arume wina wegikinderio nduri wina kene wina twana twene twatoiretu riu weri uhuguyo uyu uri muhuguyo ri warutako kwanyu ni gutuerio kindu gitagwo ndigiriri iria cio irehagwo ni kiriko kiarikaniirwo neitha ni agukaguo kana ni athoguo na ngwirire haha na maoma gutire mundu genina iundu ici kwanyu otiga inyue ene inyue na Ngai na muhingie watho tondu kwenda Ngai ni kuhingia watho oguo gukwira ati ukanguhoere tutinde tukihoya ati iundu ici kwerere we ndikuri maheni thie muhingie it's an action muri muhingie giko undu ucio ngi ni thiri na andu ni moigaga wega kiriko ni thiri amoigaga wega muno na matimenya kiria mararia kiriko ni thiri umenya ni twarikaniire uguo ni thiri koguo takahingia kiriko kiu umenya ni thiri na thiri ni uranduragwo hau neho nyuma uranduragwo nu neho ngoma theru ciukagira ngoma ru ciukagira hau thiri ni uranduragwo wona mwana kira guthanyi na ruhi kana guthaithe ruhi tariu hende wa guthwo ruhi ri niki kiuru ndotueria ne mwana wa mwena uriko wa kugutha ruhi wona ne mwana wa mwena wa gwathoguo ri mutumia uyu ri ndomutueria wega kana tuite muru wa nyukwa mutumia uyu kana tuite mwari wa nyukwa mutumia uyu kana tuite nyukwa wakorwo niguo matuite ri ndukimenye already wina thina kwanyu mucii uthiwire nyukwa mucoke na mucii tondu hau neho ngoma ciukagira uguo niki giatuma kuguthe ni ngoma mwana uyu ari akuruma sa ari agucinura sa ari akungathiria asa no imona kuwa kuruma na kunyitira mahindi we ndukahiukirwo kwamba gutiga kirumi coka na kwanyu mucii tondu nacio ngoma icio ri irehaga guthina
irare karehe kwaga gikinderio na ikarehe wonje na githagathago ona kindu gitagwo uguruki. Uguo maundu macio mothe megwito micii. Thie kanitha uthaithe Ngai, warie na Ngai, no hunjerio, no wainukari kwanyu muciiri kathie mutuirie maundu ma kwanyu. Kau ne kiugo ndakwira. Ndakwira atiriri, kwanyu ti kwamba ria ng'ania, kwanyu ne kwanyu. Niwe oi kiria gikuriaga na mucio menyagwo ni murari no ti muroki. Utanjira we ati kwanyu gwatarie na kuhanaga ndingemenya. Atari njuria Ngai kiuria, no wanjira nguria Ngai kiuria ni ekungwiriria undu ucio na anjire tathiei mugerie hana haha na haha na haha na muone ni mukuona wega. Andu aitu mwirekagiriria niki? Guthie kanitha ti kurita, gwitikia Ngai ti kurita. Thakame ya Jesu Kristo ni agutheria mehia. Thakame ya Jesu Kristo ti ya mahitia. Mahitia ni ma mundu na mundu marungi na marekanire. Warikia kurekerwo uthie riu uturie maru wire Ngai njohera. Urekerwo ni mundu ucoke uthie uturie maru wire Ngai njohera. Muhano mwega ugitiga weta nyukwa ngui ugicoka ugiuka o kuria wathire we ukiona wega na Ngai agikurathima ugicoka ukihonoka. Kwaria ma uhonoki ucio ti mukinyaniru, ti mukinyaniru. And I'll prove to you ti mukinyaniru. Nginya riria ugacoka he nyukwa tondu kiria kiohe guku thi ona iguru ni kiohe. Uthie umwire atiriri, maitu ni ndahitirie, maitu ndekera tondu ni ndagwikire o no. Hindi ori nake nyukwa ri akurekera ri coka uthie na kiria agagwetio munengere. Angagwetia shuka munengere, angagwetia gitambaya munengere, angagwetia thenge kana ndurume kana mwate kana mugoma munengere. Nigetha warikia kumunengera niwe aura nake ni akurekera. Riu ndugithie ungethere Ngai mwire baba ni ndoka na ndimwihia na ndimukararia na ndimuregi na ndaguthaitha Ngai ithe witu njiguire tha nigukorwo ni ndekite maitu no na ni andekera. Niki? Tondu ni Ngai guku thi na ni andekera. We nawe ithe witu uri iguru ri, we mutumbi uri iguru ri, we uyuire thi yothe ri, we witha nyingi ri, baba tha ciaku njigu iroharurukira unjohere mehia macio ndekire maitu. No nyukwa nigukurekera kurekera, Ngai akuohera. Riu woherwo ki? Woherwo memehia. No nyukwa kurekeire memahitia. Gweciria andu aitu turaga ni kwaga gutaukwo kwa maundu. Ni undu ucio ngenda kuga atiriri, we nawe warekanira ndio kiria kiagiriria andu aitu metekire guikaraga magicokagia ciana ciao kigongona-ini. Niki giki ndari horo wa kigongona? Tondu ti andu aingi mamenya kigongona ni kuga atia. Kigongona ni hari korwo na mugongoni na ni hari korwo na kigongonwo. Kigongona-ini hari korwo na mugongoni na kigongonwo. Uguo mugongoni no ri gongonoreria. Mugongoni ni ri gongonoreria. Igongona riri mbere ya kigongona. Ndoiga uguo ngaigua andu aingi mukiuga
nĩ mũtharagia kĩgongona kĩa mũciĩ. Tire mũndũ ũngĩhota gũtharia kĩgongona kĩa mũciĩ nĩ maheni. Niĩ njũĩ Ayubu nĩekaga igongona, akagongonoreria ciana ciake o mwaka na koiga atĩrĩrĩ, hihi no ũkorwo ciana ici ciakwa nĩ itũrĩkĩire Ngai kana igatũrĩkĩra mũingĩ. Ngai ndakĩroka na ndũrũme ĩno ĩrĩ igongona harĩ ciana ciakwa. We Mũrungu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we kĩgongona gĩtheru, we kĩgongona kĩama, ciana ici ciakwa ingĩkorwo irumĩte andũ kana ikũrumĩte kana igetĩra andũ, ndagũthaitha ũmohere no marekere. Ũguo rĩ, ndoka mbere yaku nĩ ũndũ wao. Ĩyo nĩ Ayubu 4. Tareke tũthome tuone Ayubu 4. Na tondu niĩ ndimenyaga andũ aitũ nĩkĩ gwathire, no ũguo mũrĩ ikaraga, tondu ndimenyaga nĩkĩ gwekirwo. Haroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Ayubu 1:4, na rĩrĩ, ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao o mũthenya wake wakinya, ona nĩ marekanagia magetaga airĩtu acio atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩgwekagwo atĩrĩrĩ, mĩthenya ĩyo o ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria. Hau tathikĩrĩria kiugo kĩu mũno, akamatheria. Agokagĩra rũcinĩ tene, akaruta mahaki ma njino, agathĩnja nĩ ũndũ wa ciana ciake, tondũ nĩ irarĩ thĩinĩ wa party, nĩ irekire party batch, icio mugaga batch, nĩ irarĩ kĩndũ gĩtagwo birthday party, ireganĩra Ngai mĩaka. Iroiga rĩu nĩ ndakinya happy birthday, nĩ ndakinya mĩaka 10, ndakinya mĩaka 40. Nĩ ũndũ wa mĩgano ĩyo, nĩ ũndũ wa mwĩtĩo, nĩ ũndũ wa rĩngĩ ciana ici nĩ itũrĩkĩire andũ. Ayubu arokaga o rũcinĩ tene na mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe. Nĩ gũthĩnja thĩnjaga. Andũ tigai kũhenia arĩa angĩ atĩ igongona nĩ mbeca. Apana, nimekataa katakata. Igongona ti mbia. Igongona nĩ ũkarute kwanyu mũciĩ. Igongona thĩnjĩra ciana ciaku cirongorerie kwĩ Ngai. Soko thaithanĩre mwarĩkia kũrĩa ndĩ ĩyo, thiĩ ũthaithanĩrĩre ciana ciaku kwĩ Ngai. Ĩra Ngai, Ngai ithe witũ, no ũkorwo ciana ici ciakwa nĩ itũrĩkĩte, no ũkorwo nĩ ciagĩte kũigua, no ũkorwo kũhana, ũgathita cira ciothe kwĩ Ngai, ũgakĩra Ngai, rekera ciana ici na ũndekere o ici ciumĩte thĩinĩ wa mũthimo wakwa na rũrĩra rwa nyina wao Ngai ithe witũ. Cingĩgatoria nĩ ngakwĩra nĩ wega. Ũguo nĩ kuga kwanyu mũciĩ nĩ igongona. Kwanyu mũciĩ nĩ igongona. Mwĩrĩgĩte kũrĩanĩra rĩ, thigũkũ mũkĩrĩa ndegwa, nĩ mwethaithanĩrĩire kwĩ Ngai mbere ya kũmĩita thakame, nĩ mwamĩhoeire, nĩ mwĩrire Ngai nĩkĩ mũrenda gwĩka. Nyũmba itũ, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ nyendete mũno tũgĩthungumutha na inyuĩ kana tũkĩrĩa ndereti na inyuĩ hĩndĩ ĩno na mahinda maya. Ngai atũigĩte muoyo. Thiĩ na mbere na gũthuthuria kwanyu. Kaũndũ wona kageni kwanyu, thuthuria kwanyu na wĩte Ngai.
we amurire kigongona gya gwithaithanagirira kuri Ngai tiga uikaraga ndi twaria wahura no kuigirira ukome we amurire Ngai twika ndungata nawe gwaku mucii tiga gutungatagirwo onawe tungataga ciana ciaku mwerekereria kuri Ngai so ona mundu ngiagicoka mutungate ni kirathimo arongerera weciria urutani ucio ndamuruta ndire na oru na ni njui mungiromerera undu ucio maundu mamwe no matweherere thiini wa micii itu na ti mamwe ni kuga ndwari imwe no itweherere thiini wa micii itu na tigai gweterera riria wakunyo riria warumwo tene hindi riu urenda gutengera turonire kaundu niko gatuma tutengere ambiriria riu start from today ambiriria riu guthuthuria kwanyu gwika ugu gwika undu Ngai ndombite mundu akanaria thina akananyamarika akanona kindu gigwitwo kugia na githagathago asa Ngai ombite mundu aikarage na thayo amu Ngai ndari oru na mundu ni mundu wi oru na Ngai amu Ngai ndagetiganiria mundu ni mundu otigaga Ngai agathie kumanga na kou riu ni undu ucio ri Ngai amurathime amuonekanire amwende amutie turio-ine Ngai ikaragio-ine baba witu amwendete na inyu mumwende mumwethikire mutie aciari na mucoke muhingie mathani na muhingie iriko toria mwarekanire na maithe manyu namba yakwa ni 0723 912 412 0723 912 412 inyuothe kirindi kia mumbi nyumba ya gikuna mumbi ndamugeithia na riothe makoragwo mareja ya bururi ona mugeithike muno mugithikiriria uhoro uyu wa uigua ri ndwire mundu ungi no subscribe hau mwire na nigetha onake ohige toguo wohiga thayo mwenenyaga aromurathima aromuonekera aromuiguira tha muroturira Ngai ithe witu amwende na muonekere thayo